amari twa jita kwa bwanya mo ni niye munini wa mwadiki wa kiama kya Democratic Party na ni muwe moroto wa kiama kya Democratic Party tuwa tuli social democracy twaragiriria kumathe ginya iguru na mission ira nene muno ito ikoraguweli kuongerera mapato ma muhuko kuma tene ni muwe muno ni twaririria kiama giki ni kiruire majani kahoa na iria na urimi na ginya beyo mwona gajega ni mwe umanire na kia magiki kukoro kire na msimamo kwa koreto na inyumi ya kamige na kia magiki todo kikirio dhirikari ineno na kia wakirio kikiri part ya dhirikari ino na ulea chia mwani ya uga mwokenya wothe ni shareholder wa dhirikari ino ulea wa ashida ashidaga agasavu wa dothe kukuhidhiwe kia magito tuteketie mwokenya wothe ni shareholder kukwenea batile kukoro agasavu toka uga ni turori ya dhirikari mwana wa biashara ni ugwete kwenye kiriro kia biashara ikoro ikorora aruti ya biashara na tuwabiria na aruti ya biashara nini tuka uga dhirikari ilole uhoro wa adu wa China gukoro makigomera biashara fururi yoyo na tutila uga matigoke tuta uga kule levo ili ya matavati ila gukira ta levo ya agudhi reja reja siya kule ya dhe wakere tuka uga dhirikari yeshoke sheria ili ya uga mudu wa kiumana aja guka kuigithia guku bururi uyu akorwo akienderia a Kenya shares itanyiheire mirongo shares 40% gicunje kya mirongo ena nigetha acio maroka makorwo magikuria andu aria mari guku wakere tukauga nituroria thirikari yoke na njira iria ciothe ikuhota riu kwina riowa nginya yoke na tugihota kunyita riowa riu tucoke gucokia begarama ya thitima na thi at least na gicunje kya mirongo etano nigetha tuhote guteithia andu aria mari iganda-ini mahote gukuria iganda tondu uria thitima irahaica noguo iganda iraremwo noguo mawira marora na tondu nituhetwo indo ici ciothe tukaheo mbura tukaheo maai na tukaheo riua ni ngai twethe njira cia kunyihia ngarama ya thitima na muno muno tugerie kurua na ungumania sekta ya thitima tondu tukwaririe muno ithuothe nituwi igerie thirikari kuongerera kurora hau wakeri ni uhoro wa irio tukauga bei ya irio ni ya ngarama ya irio iiguru muno na nituwi mbura ndikoretwo yurite kahinda kanene na mbura ni ngai ukiuragia tondu niwe ungibangaga uria nature ikihana tugakiura nituroria thirikari irore muno uhoro wa irio na muno muno irore uhoro wa irio iria tugukuria thirikari ya national na county government iria itabataraga mbura nyingi na ni irio nyingi traditional iria tutaga cia gitene ta mĩanga ta ikwa ta mwere ta mũhĩa ta ngwacĩ ni ndu itabataraga mbura nene tũngĩũria thirikari ciothe ona nduma tondũ tũkĩrĩ mĩtaro mĩingĩ ĩgeria gũciĩkĩrithia hinya nĩgetha mũtu ũyũ tũrathondeka tondũ nĩ tũrategemea mbembe mũno na kaingĩ mbembe yendaga mbura ya mĩeri ĩtano gũthiĩ na igũrũ na nĩ wona mwaka ũcio gũtirĩ mbura ĩrakĩrĩria mĩeri ĩrĩ tũrie thirikari mũtu ũrĩa ũrathondekwo tondũ nĩ kwarĩ na policy ya kuuga mũtu wothe wĩkwo fortification na irio iria cirĩ traditional ta icio twagweta hau mbere icokie sheria ĩyo at least 40% ya mũtu ũkorwo ũgĩkĩrwo irio icio ciagĩtene na sheria ĩyo nĩ yahĩtũkĩtio nĩ KEBS nĩgetha tũhote kuona kana nĩ tũgũcokia ngarama ya mũtu na thĩ wa kerĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ tũngĩria thirikari ĩrĩ ũhoro wa ũrĩa mũyaugaga mũnyoko wa udongo na ũhoro wa kũigithia maĩ ũhoro wa matangi kũigithia maĩ waka water pans na tukoria thirikari ni twakite bara muno na bara no njega no riu tunyihanyihie mbeca cia bara hanini tugerie gwikira infrastructure ya maĩ demu water pans na tondu twina mititu mingi na njui makiria maigana rimwe bururi uyu tugerie gwaka demu na gukonserve maĩ maingi o uria twahota nigetha tuhote guteithia urimi undu ungi ura wakeri ni marihi maria mararihwo ma project ma produce in cess maria marihagwo county to county ukona tarwiri kiuma miru mĩrũ nĩ kũrĩhia cesi Daraka ĩkarĩhia Embu ĩkarĩhia Mbeere ĩkarĩhia Mũrang'a ĩkarĩhia Kĩambu ĩkarĩhia igĩkinya Nairobi county government ya Nairobi ĩkarĩhia igĩkinya ako nĩta marigiti kũrĩ na broker ĩkarĩhia cesi Kanjũ ĩkarĩhia cesi koguo na ngarama ya irio nĩ nene mũno nĩ ũndũ wa cesi icio irĩhagio koguo tũngĩũria thirikari nene ĩnyitane na thirikari cia county the national government waziri wa industry na waziri wa agriculture manyitane na county government moke na cess ĩrĩa ĩtekuongerera ngarama ya irio atĩ onako ngarama nĩ gũthiĩ mũno nĩ ũndũ wa cess ndĩgakĩre 2.5% ĩyo nĩ ĩiganĩte mũno mũno ĩcokie ngarama ya irio na thĩ na irio ikorwo ikĩingĩha tondũ nĩ monete ta mwaka ũyũ ũrathirire Nyandarua kwarĩ na irio nyingĩ mũno no gũkũ Nyĩrĩ gũtiarĩ irio yet irio nĩ kuona ciũragĩra kũu
wakoraga kuria ciina raithi ni ugikinya thoko guku ciina goro muno ndu ndu assess ni guke na structured system ya assess ni getha tuhotie gucokia ngarama ya irio na thi ngethio ni niguo mwerekera wa kiama kia Democratic Party ekiuria wethaga handu ungihorera handu ungihurukia meciria handu ungitaha mwago wa rwimbo na uhoreri wa muturire uri mundu kiumbe we na mwendwa waku ona kana muri gikundi bas kundu ti kungi Culture Resort turi ruringu ohaha meeting point kilomita imwe tu kuma taoni ya Nyeri farafara ine ya kuma Nyeri guthii Karatina karibu sana Dhobe TV turakwira karibu tena karibu tena tugusamithie mwago na murio wa Culture Resort Eni, Culture Resort Ruringo, home away from home. Olerolera, Dhobe TV, oyu, nyo thamaki.